Ambia watu mimi najua hii nimeona hii. Nĩkĩeha kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ya Jeff Mwathi thutha wa DCI na wabici ya ODPP kuga atĩ DJ Fatxo nĩ very innocent na ndahutithanĩtio na gĩkuũ kĩa mwanake wao. Ndeto ĩrĩa yatũkinyĩra nĩ ya wakiri wa DJ Fatxo, wakiri ũgwĩtwo Mr. Okach, na uga DJ Fatxo ndarĩ na kesi yothe ya gũcokia igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. DJ Fatxo mwena-inĩ wake nĩera bamĩrĩ ya Jeff Mwathi nĩaraigua ruo rwao makĩria nĩ ũndũ wa accusations iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ gĩkuũ kĩu kĩa Jeff Mwathi. Oroho DJ Fatxo nĩakorwo akiuga ndarĩ na mahĩtia o mothe na uga atĩ DCI na ODPP nĩamũkora arĩ very innocent thutha wa gũkorwo magĩka ũthuthuria ũrĩa auga nĩ mũkindĩrĩku na ũronania ndarĩ na mahĩtia o mothe. Bamĩrĩ ya Jeff Mwathi makĩria nyina wa Jeff nĩaugire atĩ mena ũma atĩ mwana wao ũrĩa woragĩirwo kwa DJ Fatxo ndagũkorwo akiona kĩhoto gĩake, na makorirwo makĩaria ndeto ici thutha wa gũkorwo magĩcemania na DCI na ODPP thutha wa fairo gũkorwo ĩkĩrĩkio, fairo ya investigations. Benye mtoto wangu aliuawa, Jumi mtoto wangu nasema aliuawa kwa nyumba ya DJ Fatxo. Na kwanza kitu ya kwanza nasikia uchungu sana. Mtoto wangu alikufia kwa mikono ya mtu mwenye anaamini sana. Nyina wa Jeff Mwathi also nĩaugire atĩ nĩathire mũcemanio thutha wa gwĩtwo nĩ DCI na akĩrwo ũrĩa investigation ciathire na mbere. Bamĩrĩ ya Jeff nĩareganire na investigation icio iria ciaugaga Jeff Mwathi ndoragirwo, na bamĩrĩ ĩyo ĩgĩkindĩra atĩ mwana wao nĩ kũragwo oragirwo. Maũndũ mothe marĩtio na makandĩkwo twakinya haha harĩa DJ Fatxo onekana ndarĩ na mahĩtia, nerekana nĩ innocent. Make sure to turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.